Mtaro Mamurimi na Dennis Fundi. Urimi mwaro kavinda wakombe umanaga na teknoloji iliyo ratumira nigu kubirithi na mbere urimi usi winaguo. Ekorwa nikura arithia ngombe sieria, ekorwa nemburi sieria, kana ngondu, wanakana mbuko, wanakana nguku, kiria nyamuino inje kuva, nikiria uraiengira. Najira nguve tularirie uvoro wa irio, irio urava ngombe ino, kana mburi ino, kana nguku ino. N'umuthi muvangore matara ma murimi turenda kumurika maundu megie urithia wa ngombe kana nguku na makiria indo iria uraiva kana irio iria uraiva na nikio muthi turi mwena wa ugweri bara turatungana na murimi umwe murimi ure ngumwita namba igire tondu kwerekanaga murimi namba imwe ni nie Dennis Fundi na niguo kwero wa muno muvango wa mataro ma murimi wa muthi turi na andu airi mundu wa mbere ni dagitari Njuguna Kamau Urenake urugamirirete ruvongerwa thirikari nene ruori miro rusikenta ASDSP no siwenge twinake ni Jeremy Kamwethe okorinta vititie arenake ni murimi urenake urarothondeka irio cia mavio guko mwena wa ugweri kwi mundu rarigwa ati irio cia mavio eni nimenda tumenye kumana na murimi Jeremy wambiririe wiroyo wesirie niki wesirie kuambiririe kuthondeka irio cia todo duraga ndithagia nguku rena dikitwe na dikitwe kwa Kenchik kugo duraga na ndo wa kutura vesaga irio niguo nagere na interest na nina seraga kwa unga kugura irio kugo niku na menyere nagere na interest ya kuthondeka irio cia mahi na kwena mundu rarigwa wewe mundu kiombe kana we murimi murimi ureto ngiga murimi wa kawaida kwimethori mao Nuravata kutigati irio isio isio rarudondeka sia ithikoriko ni sia ngombe ni sia nguku ina mandini mothe marendeka na makuvuthithia indo isio gukora waru mothe tondu ni nirarithia ngombe koguo ni monaga umithio acio ni menya riria thondekete irio bega ya ba gutesta na ngombe ciako na ngombe ino ciako na ngombe ino ciako oke ndo ukevira indo isio thini wa market andu marakora makwatite uri ciaro muno ii makoro ni kora wamenyete ati ni ciagiririo ria kuriga na ngombe ria yendaga bona Kamau disini ndo uri kumurimia vati gora kimenya muno mundu megi murithirie wa ngombe na makiria kumivaithio kana indo ndo tanguku indo cio the tugi indo cio the cianda kana indo cio the uri ithine mwarimi ni agirirwo ni kwamba kumenya ati over 60% ya cost cia production cia mifugo ciumanaga na irio na nikio ukwenda kuma ukiambiriria uhe irio njega ciina components ciothe irendeka energy giving body building na vitamins na minerals getha ng'ombe ĩyo ngũkũ ĩyo na kĩrĩa gĩothe ũrarĩithia gĩgakorwo gĩkĩgĩa na hinya na gĩkahota kũproduce kĩrĩa ũrenda gĩproduce na mũrĩmi no avote mũrĩmi angĩka atĩ tondũ ũrĩmi cia irio nĩ ikoragwo ina goro mũno angĩka atĩ nĩ gũkũnyithia cost kana cost area ya kũgũra irio nĩguo avote kuona atĩ no avota kũthondeka vaita as a project na ministry nĩ tũthomithagia arĩmi ũhoro wa kũthondeka irio ciao from the locally available products ta rĩu ĩria ĩno yogweri nĩ gũkũragio mbembe nĩ gũkũraga sunflower nĩ gũkũraga ona ndengũ na icio ciothe nĩ ithĩagwo na ikamixwo na igathondeka a good animal product okay Mr. Jeremy dice nĩ ndũ ũtũmagĩra ndũ wewe mwena wa ũgweri nĩ twerwo ati sunflowers mbembe nĩ ithondekaga iyutikanĩte cia mavi wene ndũ ũtũmagĩra mũno gũkwa mũno nĩ mbembe na sunflower ngĩroria gũkũ mũgũnda-inĩ nĩ vandaga sunflower na nĩ na macini ya gũkamũra maguta nĩgetha ngĩe na sunflower seed cake na nĩ na kĩthi kĩa mũtu kũguo maize jam rĩu nĩ thondekera maize jam yakwa na seed cake kũguo indo iria njokaga kũgũra na kũu nja nĩ kĩndũ kĩnini mũno na kũguo nĩ vote kũthondeka irio mbega na cia raithi kũrĩ mũndũ ũragũra indo ciothe kuma na nja thank you yes. Na nĩguo tũvete kũmenya atĩ nĩ ma mũrĩmi Jeremy ti arĩ mwĩte mũrĩmi tondũ anake nĩ ũronene na ũrĩithi wa ng'ombe vamwe na ngũkũ atũvire kĩganda-rĩ kana kũrĩa ithondekagĩra nĩguo twĩtĩkia atĩ nĩ ma nĩ ũvotaga kũthondeka
irio itiganite cia mavio ini aya tutudie ni baba bakite bara Kiro mwe na nudu life minimum
nigetha wathinje koro iri na 1.2 yeah ndi witi ndi ramenya minimum 1.2 ndi ramenya irio cia kuthira kora wega okoro ndi gukoya matumbi no ginye koro ikirekia more than 70% yeah at least preferably wega muno ereketie is 80 and 90 depending in a level yeah production ito dokoro ina kidu akoro ina meri mugwaja yagire koro ikirekia at 90 de de ke die kurekia meri komina ire koro ini dropete to 60 ito no ramenya kusia ni ora ndora zote ke yo ega akoro ni ngobe dayo ni ora menya tugunde kitara la kuira ndire I dry umenya yo yagire ni kuria the medium production iriyagire ne kuria the peak production bugwe ngire ne kuria na three levels na ni twa thote kegara Brookside ngombe ciao irio na ni cio twa cita na gia na mari twa ma migode yao kiseha igwe twa cita ga ya kogwe twa thote kaga iria twetaga ordinary high yield na yoru top twetaga kiseha this year we will try to get the maximum amount of milk. We will try to get maximum amount of extra milk. Yield. No. Arauga ukenda kumenya indo iria urava ngombe siaku kana ngoko siaku kana mburi siaku unge menya na masia maria marakurengira angikorwa tuge na uga tangoku ngoko ya mburi irauga vuvuasi mitha idathatu ibati gukorwo ina urito wa kiro imwe na tuma idathatu life kenda unge medenja ikorwo ina kiro imwe turuma igiri angikorwa tikorwo ikinyete icio umenyage Idoisio ora koroke banguko yaku itiratevia nguko yaku wana ibare banini muni mjeri ngonde kwa hiyo vota ka kuigana niatia formulas icho konda tio mene mandini mama ngito kuva muri mi ngito kuvora kwa ni rio siakwa kana ngito kuva ngombe yakwa kana yake tido ka ngombe yake kwa nyamu sitagwa na kidogo calculated analysis ukamenya okoro ni bebe wagirwa ni cover maximum this okoro ni sunflower maximum this akoro ni wa item yo dio da tukania nayo wagirwa ni kumenya minimum na maximum usoke kuliga na price ito ile ina sio available ni ndo wa price tondu muno ile sio ile na price ni dogora ni yo ni teedo de kaidio ni gethombe nye oko ni na ku ni kuri ore da kwedi dio siaku atwa sio meda ku gora dio sia pesa sigan ti ku ku ka do de kera do nai na kuri gara dogora ori ama meda ku gora muno ndo amuri ni ori amuge da gora ga dio na dogora agora ga na performance ugo ku kwira ni getha wa okata guku ka bira dio dio ore da guthondekere Nani biara to de kagera idio special. Ada mata bora idio sia market. Dari unima menjadi ati idio idio expensive, this is cheap for production. Okay. To dogo oraba to nini? Okagea na high production. Idio sia kyo kabe sa nyege na itiri production. Watara cost ya production ni very high na production ni very low. Do you know rava to nini? The production ni high como cost of production era correcto yes irio ne expensive thank you yeah aya yeah. No oraba tonini ikaruta iria rege nego nanyita kwogo gitara cost ya kuko ya ku kama iria yaku ndere oraba irio sio special kore diorava idora sierra guku iporaro gotara guku dokore wako wala kwa idio ina goroma na yikinya no ita sierra idio re sirione derwe ara idio ra gorara idiwe dokora di gorara gorara idia ira idi muno ya no ogeka ba
Si es hora, o camino.
Iwo karuta ukaendelea kadirutete uguo nginya ithire. Ni sio kama wewe kudima choki utume ni ibane taino ku taino ku taino ru ino ni dege ni na toke meta ndiri mero ke sie dege sia guku ino ni dege mi ino ni dege mi ino eh no ke sie dege sia guku just look at it na ina mandini mombe ino ni wenda kila kitu bana toke meona ndiko ko ebu toke meona guku ino ino ala ebu ana bana tigwe siria where you see this in kutire mutiga mudore thondekera in Kenya kutire market igerode kaindo na for my price mara my cool market okay yeah Namu... this is special you need the other kera the special era mara the special eh yeah dagitari kamago eh ino ni ino era kabagu ya certify ya kuire kawa na kende ari bagete mori ya dagitari kamago kuina ugwati uri ku endire murimi arausa bebi nombo akena rengera ngombe siaki kina ria ithenyera kuthina mutaratara ro wagiririkite na mutheru wa kuva ngombe ile siake ino mbaririri wa wabere ile sio shifu babe shifu dete kana idokete ndo amai ni kuraga vini igedokia ngombe na igedokia adu ale maratumira product sio kwa mfano kaige babe sio igumete ikoragwo sina vini idotaka kitu pitaka aflatoxin. Aflatoxin ni poisonous kuri ngombe na ne aflatoxin ne yumaga iriaine negakoe nyamaine negakoe matubeine ate mudu nake uria ungiria ne ukoro akigena poisonia na ne kora wa hejur tondu ne thukagia ini ne gathukia ciga ingi cia mwiri Murimi mwegwira jira cia mekato cia kunyevia maundu niguo ndugavuthire mbesa tembaro wanaivare manini tondu ngwesiria poisonous kana thumu ta icio noyanwa nociore ngombe ni ikuaga iria ingi igatuika stunted iria ingi ikareduce production stunted iramina ati ngombe ciaku kana ngũkũ kana mbũri kana ngondu itingivota gũkũra uria kwagiririkite kana tiguo Mr. Jeremy niguo itingikora wega kwanja ngũkũ kũrĩ twĩtaga helicopter twĩciĩtaga helicopter tondũ mathagu mabana ndĩngĩkũra gatirakũra no mathagu ũkona marorĩtio twĩtia helicopter tũkamenya icio itithĩtwo irio mbega kana cingĩkona nĩ kanini nona gũkũ vuva nĩ kaibu nĩ blue twaciĩta blackberry icio nĩ ithomo ona gũkũ matangĩmenya nĩ tondũ ti andũ marĩthĩtie gũkũ serious kwĩna mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na irio itembarũ ĩkuo mĩingĩ nutritional diseases ta tũngiuga ng'ombe-inĩ nĩ kũrĩ milk viva ĩrĩa yũkaga nĩ ũndũ wa calcium deficiency nĩ kũrĩ ketosis ĩrĩa yũkaga nĩ ũndũ wa improper digestion tondũ irio ti njega nĩ kũrĩ magnesium tetany ĩrĩa yũkaga nĩ ũndũ wa deficiency ya magnesium in feed then no tugire ũhoro wa ĩrĩa ciĩna poison ciĩna toxins ciambĩrĩria kũ affect the internal organs liver no ũthiĩ ũkinye wone maitho nĩ matune no ũcoke wone ng'ombe ndĩrahota kũhihia tondũ ini nĩ rĩnenehire mũno rĩa komera mahũri na maũndũ mangĩ ta macio nĩ gũthiaga gũkagĩa atĩ ng'ombe kaingĩ ng'ombe ĩna ihu ĩgakinya handũ nĩ yagwa nĩ ũndũ wa deficiency ya minerals na ĩyo yumagaraga na gũkorwo ng'ombe ĩyo yaku ndũramĩhe irio iria ciagĩrĩire rĩu hingo ciothe ona nĩ ũgũcoka wone ng'ombe guoya wayo nĩ ũrũgamĩte tũmĩtaga star here nĩ yumanaga kuma na gũkorwo ĩna mineral deficiencies na tiga ĩyo nĩcio nĩ ng'ombe na thĩinĩ wa ngũkũ thĩinĩ wa ngũkũ nĩ cituĩkaga cia kũrekia matumbĩ deformed makorwo ta rĩu ĩngĩaga calcium ya kũigana ũigua itumbĩ rĩkiuma rĩna soft shell atĩ nĩ itumbĩ ũrahutia ũkona rĩkĩmotoka ongorwo nĩ ta broilers ũkona nĩ iraremwo nĩ gũkĩra
de na murimu nge no irare ikarite the ikarire maguru to ni ndo akara ko minus ni gira hinya wa maguru na no to shoka to kona ni irare kia matube mamwe ma for shell deformed ila koro no kora ko mone ko ibu kora ko gine kora ko gwe na thi na igikoro ega kinya ekahere kia tutube to nini ono keshira gende to anyo nyingi igirira ku yae kia matube ne sho sho dai kwa wasi nyo dwa the deficiencies in the feet mwe ruvangarwa ASDFSP kona kama u bise mukora to mugete bya rimi uyo kiria giatia makiria mwena wiki mirire ya mabima no nyade kuga ari mini to mamenyiragia horo wothe na ona tariu murimi Edison ne meba wa daily platform na daily platform neo ikorawo e parliament ya arithi aia ebu neo mathia makona mathina maria mothe ndo iria ma korawo namo na hitira twage na mishamani ne akorawo na nafasi ya kwaliria ndu uhoro wa irio irio iria ure ciagirirwo nguthondeka na irio iria njega na tugacoka tugathondeka modules cia guthomithia cia raini ciothe cia ũrĩithi wa ng'ombe na hakagĩa na module ya proper feeding na proper feeding yambagĩrĩria kuma mahuti marĩa ũrĩhe supplementation ĩyo ũrĩa ũrĩka na ũrĩa ona kinya irio icio ciagĩrĩirwo nĩ gũthimwo na kũigwo ng'ombe ũguo nĩ ta dairy meal ĩheagwo kũringana na production ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ng'ombe ĩrauma rita ithano na ũramĩhe kiro ithatũ cia dairy meal nĩ hathara kwoguo twendaga ng'ombe ĩtarakĩria kiro ikũmi cia iria ĩgakorwo ĩkĩheo kiro ĩmwe ya dairy meal ĩrĩa njega ũgathiĩ ũkĩongagĩrĩra for every 2 liters I mean 2.5 liters ũkongerera kiro ĩmwe kinya harĩa ĩrĩ kinya maximum. Thank you. Na nĩ thĩna wa ngũkũ? Nacio ngũkũ, ngũkũ nĩ waigua kuma kĩambĩrĩria ciambagĩrĩria chick mash, grass mash, na layers, ũguo nĩ cia matumbĩ. Ici ingĩ nĩ starter, na grass na finisher. Kwoguo, na kwĩ hĩndĩ tugaga atĩrĩrĩ, the best determinant ya the feeds on a the analysis ni the animal which is taking them ate goko oge ready goko order ni ra uta matube 90% then within a week they are reduced to 70% na tidor ile hicho chini na kasoro ogiona orona matube uniform in size ushoka wone matube already ole mwene wage na tumatube tonini ni kuona ni hicho chini na kitu ciagite ni tugirio ngo ni broiler ni broilers ogona itirahota kwa tain 1.5 1.6 kilos in 6 weeks irio icio rahaci na kasoro agiko ni the get ye mirimu yothe agikoro ni rakinya handu ta the second that week ni wikora very fast ogona ni remo ni kwambiria guthie cika riaga ikomete ni kuonania irio icio ciina deficiency rĩu macio mothe nĩmo mathiaga makĩroragwo irio ũkamenyaga ona ũkĩragwo irio ici ihana ona response ya kĩrĩa kĩrarĩa ĩrauga atĩ thank you ndici nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngiuga kana nĩ mũndũ maũndũ marĩkũ ũngĩra mũrĩmi ũrĩa ũkorerete kabinda rĩ gaka wĩta mũtaramu na wĩta mũrĩithi mũndũ megiĩ mĩrĩithĩrie mĩaro ya irio nĩenda kwĩra mũrĩmi irio iria ciĩraithi ti cio mbega irio iria na wana irio iria ciegoro ti cio mbega irio iria mbega ni iria urava kiasi ukona umithio wacio na nio ndagĩtarĩ arakwĩra challenge feeding ni getha ukorwo urava kasuku ukona ni iraruta iria riragukenia ati ũngĩongerera kĩndũ kĩdogo nĩ irongerera na vau nĩ mũndũ no thiĩ ũkĩongagĩrĩra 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 nginya varĩa ũkona itirongerera kĩndũ na no wambĩrĩria kũ reduce rĩngĩ nginya rĩa ũkona itira reduce ũme apple
ucio ni murimi uria muthomu na ni gukwira ngakwira murimi wothe urithagia akitaraga umithio wake ndagirwe ni kuguraga irio ti tondu ni aregwire nicio cienda raithi ya ni wagirwe ni kuthii tonginya uke kuri ndotatu no thii nginya kuri aria mathondekaga irio umere agutaririe umwire ngombe ciakwa ciumaga dita ino kuguo ni irio iriku ngithondekera iria ikuringana na ngombe ciakwa ya nigetha okorwo ni arita ithano bira mundu ni muthondekere no ino yati kuma nginya rita ikumi ni menya iria ni muthondekagira kuma ikumi na ithano nginya 20 ni na me irio ni mathondekagira na kuma 25 nginya 60 Mhm. Do to 60 neo in Kenya. Hiyo ndio the highest twice achieved so far. Zidi ka daktari me exceed hapo. Bado 60 neo highest. So hiyo na sio kitu kadhode kogu. Ni kogu muremi geda ku ready akimenyaga umithio wake. Acio ndio tutethanagia nao. Mundu akaga twira cia kwandicia kana ngombe ya ciara rutere yakwa ngũkuonagia varĩa nĩ hĩndĩ ndĩrathondekeire iria nĩ getha menye level yayo ya production ya nĩ getha yambĩria kũ reduce nĩ mĩcenjerie yũke ino ũgĩra reduce ningĩ nĩ mĩtheirie koguo every time cost per liter yakwa ĩkorwo ĩ standard ĩkorwo ĩ almost the same wana rĩrĩa ndĩrarute iria rĩngĩ na rĩrĩa ndĩrarute iria nini cost ĩkorwo nĩ almost the same thank you mau nĩmo metagwa mataro ma murimi ati murimi ukorwo kimenya uria urarithia mavio maku ni marakuretera mbeca na tugwe gwere gukirwo ni murimi Jeremy vamwe na dagitari Kamau irio twa irio kumundu arigo ni atia irio twa irio na irio cia raithi ti kumina ati no ikwendere maciaro maro na irio cia goro muno ti kumina no ikwendere maciaro mengi Nwati idio ubate kumenya nembaro na kiria kirama thino wangu kuyaku thino wangu mbe yaku akoniria kana thine wakro kendo kiura ri thi kendo kiura kurengera nikyo kirakwire ri ciura rengera urakava kendo kiu ni ragitethia na murimo matama murimi na ne Dennis Fundi ginya kimya rege ukite mavinda ro atama thino Mbugi TV na kwendithiria kurwe we na mavinda mara nongera kuona gibindi giki uma na singetuoneka no ikorwo thiini wa channel yakwa ya Facebook nio Dennis Fundi kana yakwa ya YouTube ireyo na yo itagwa Dennis Fundi na ningwenda kucokeria ngatho makiria rubunge rwa ASDSP nigukorwa rugigwatanira na turi gukinyira arimi na kubata kumathomithia makiria na kwendithiria kurwe na kavindaka mataro ma murimi na Dennis Fundi